Tũraingĩra wadi-inĩ cia thibitarĩ mũnene wa Kiambu Level 5 kũrĩa tũrakora arwaru anini matiganĩirio matarĩ na arigitani a kũmateithia na rĩu matigĩtwo na ruo makĩnyamarĩka matarĩ na mwĩhoko. Mbica ici cia thibitarĩ ũyũ cikĩonania mũgarũ na mĩario ya ũtongoria wa thirikari ya Kiambu kũrĩa Gavana Paul Kimani Wamatangi na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Elias Maina makoretwo magĩkinyĩrĩria ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu rũgacĩrithĩtio. Mandagĩtarĩ aitũ othe nĩ mararuta wĩra, no harĩ gakundi kanini ka mandagĩtarĩ anini arĩa meĩtaga union matigire wĩra makĩaga kũroka wĩra. Amwe a arwaru makiuga matirĩ na ũndũ ũngĩ mangĩka amu matingĩhota kwĩgwatĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kuona SHA ndĩngĩmateithia. Ndĩna kavĩte ĩno mĩeri 3 rĩu so far, na kuma hĩndĩ ndekĩrirwo hau yekĩrirwo around hakoretwo hagĩform kĩronda, tondũ rĩu nĩ ũndũ wa gũikara mũno na akorwo nĩ harakorwo he haigũ, ndirĩ na nyamũ ya gwĩkĩra nyamũ ĩno kavĩte ĩno o kahinda hĩndĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcenjio. Nĩ ndona nginya njĩkĩrĩte rũrigi nĩgetha kũgeria kũmĩnyitĩrĩra nĩgetha ĩthiathiĩ. Arĩa marĩ na ũhoti makĩgũra ndawa cia ruo na wa kũmakania arwaru aya rĩu maraheo marũa ma kuma thibitarĩ mahũndũke na mĩciĩ ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ ona thengia wao gũkorwo matarĩ marathondekwo. Ndĩrarigwo ũguo ndĩrerwo nyume thiĩrĩ ngũthiĩ atĩa na ndĩna kavĩta na niĩ ona ndirĩ wĩra ingĩhota kũruta ndĩna nyamũ ĩno. Ndĩrahoya ihoya ngahoya nakorwo Gavana no mwaranĩrie na mandagĩtarĩ, no mwaranĩrie nĩgetha mahote gũsolve maũndũ maya marathiĩ na mbere gũkũ, no tũkene mũno tondũ nĩ kũritũ na ona ndingĩhota kũruta wĩra hana ũguo. Tafadhali no hoye tondũ gũtirĩ ũteithio ũngĩ tũngĩona, no tuonire ũteithio gũkũ thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ĩndĩ maitho-inĩ ma ũtongoria wa kaunti ya Kiambu makoretwo makiuga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ makungĩirio ũteti na nĩ maraheanwo ũrĩa gũbatiĩ. Matige gwĩkĩra siasa no cihũrwo kũrĩa kũngĩ, no nĩ ngũria andũ na gĩtĩo siasa cirutwo kuma mathibitarĩ-inĩ na irutwo kuma kũrĩ arwaru-inĩ. Maya mokĩte rĩrĩ nake Gavana Kimani Wamatangi akoretwo akiugĩrĩria arigitani akĩmekwo kũhotomia ũheani wa motungata thibitarĩ-inĩ cia Kiambu. Bũrũri mũgima kaunti ciothe na mbemwe gũthomwo andũ matarĩ thirĩ wa kũrĩa ndawa cigĩragwo nĩ Kiambu kaunti. Rĩu koguo hatirĩ na thĩna twĩnaguo, no twarehe ndawa mĩkora ihũire kũndũ kũrĩkũ. Gũtuĩkaga rĩrĩa ndegwa igĩrĩ igũtitimũrana nyeki nĩyo yonaga kanyoni wa ng'ethe, ndũgamano ĩno rĩu ĩgĩtiga arwaru aingĩ na mũingĩ wa Kiambu hatĩka-inĩ nene ya kwamũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Kuma hĩndĩ ya kwerirwo nĩ kwagomwo nĩ ngoretwo gũkũ ngomete na maũndũ matirathiĩ wega gũkũ tondũ tũkoretwo tũgĩtiganĩrio, rĩngĩ gũtirĩ nginya ndawa cia ruo na rĩngĩ ũgakorwo nginya ũraheo discharge by force hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũhonu. Wona warehe mũndũ wĩra haha agacoka agathiĩ akaiga thibitarĩ ĩngĩ Limuru taũni, gũkũ no okire hĩndĩ ĩrĩa amboeka, no wĩra wake wĩ kũndũ kũrĩkũ? Na niĩ ndĩroigire ndirahuha mũndũ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.